Nilipata kwa besti yangu. Tukuhaririria inoro miaraho. Maragwa tumekuwa na shida ya security. Kama leo kuna baba ameuawa pale. Mama tumesimama na yeye hapa, mtoto wake alichinjwa 2 months ago. Andu amaragwa ithu ni tugeretie nginya kuhoya okorwo ni ngoma yukite guku tugerie kumikomithia aria mahoyaga Ngai ma reke ituthaithe Ngai tondu Ngai no yo ngitugarurira ritwa guku riri ria Maragwa. Aikaria Maragwa matirakoma ni hao ya shiko cia wiki nae kuongerereka matura-ini mao. In 1 week mayuka makia replace Wednesday, Sunday, Saturday hwaini utuko cio ninge magiuka. So on Sunday morning ndakorire hatire gate. So in 1 week I replaced this gate twice. Wishu washuma kuongerereka Kajiado na gutugia aikari hadhara. Na aikari ake Bwali gukugwira muthuri gushoka mucii thutha wa guikara Kiambu miaka 72. Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitania na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 17 mweri wa kerĩ mwaka wa 2025 ta ũcokeria gatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũtarĩrio rĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra gĩkũnyita ũgeni maũndũ-inĩ maitũ ma Inoro Miaraho ni njĩtagwo Kate Muthoni na no tukĩambĩrĩria mohoro maitũ tukwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mĩrongo ya ene biacara arĩa monjoragiria nyũmba-inĩ ya ngorofa 2 taũni-inĩ ya Kiambu matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa indo ciao cia mamirioni ma mbeca kũhĩa thutha wa nyũmba ĩyo kũgwata mwaki ũtukũ wa Kiumia. Mwaki ũyũ ndũnahora na ihenya, no mbũtũ ya ahoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu o hamwe na mbirarũ cia bũrũri nĩ marahotire kũgitĩra mwaki ũyũ ndũkanyite nyũmba iria iriganĩtie. Charles Kĩkunga Kariuki no ratũingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mbuto ya ahoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu magĩteithĩrĩrio nĩ mbuto ya kũgitĩra ũgwati kuma mbirarũ cia bũrũri nĩ mahotete kũhonokia andũ arĩa maraikaraga hakuhĩ na nyũmba ya ngorofa 2 ĩrĩa ĩragwatire mwaki taũni-inĩ ya Kiambu na gũcũngĩrĩra hathara ya mwaki ũyũ gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Njĩtagwo Hezron Gachui MCA wa Rĩavai na ũmũthĩ twĩ haha tũkĩhonokia nyũmba ĩyo ĩtagwo Business Arcade haha thoko-inĩ ĩrĩa yakorwo ĩkĩhĩa mathaa mathiangu na nyũmba ĩyo nĩ hahĩa nduka nyingĩ mũno cia kũhũra biacara na andũ nĩ mate indo ciao cia thogora wa mbeca nyingĩ na chini. Nyumba ni ya gorofa, nyumba za chini ni nyumba 10 na zile mingi ziko juu na ni gorofa 2. Ukakuta sasa wenye wako juu ni wenye wanaekanga manguo za soko wa store, wengine ni watu wako na vinyozi, na ndio umekuta hiyo nyumba imechomeka sana sababu imejaa vitu za stima ndani, electronics. Utakuta watu wanatengeneza kompyuta ndani, mwingine ako na duka ya simu mpya yote, mwingine ako na vinyozi, hizo zote, hiyo kazi yote imechomeka hivyo. Mwaki ũyũ ũrĩa ũracinire mĩrongo ya mabiacara hamwe na mĩrigo ĩrĩa ĩrĩhagĩrwo kũigwo imwe cia thito iria ikomboretwo nĩ endia mĩarĩro nĩtigĩte onjoria makĩria ma 50 matarĩ na indo ciao. Nyũmba ĩno ya ngorofa 2 kũmomoka, no mwaki ũragitĩrwo gũtamba nginya nyũmba iria ingĩ iriganĩtie na ĩno. Nĩkũmenya gũkũ kwĩna ta Zaesco, kwĩna residentials, kwĩna mũkawa na Zaesco nĩ ahĩa kũrĩa igũrũ, kwĩna kũndũ gwĩtagwo distinct uniform na kĩ nĩkuo guothe nĩ kũndũ gũgũbatara kũaccesswo na nĩ kũndũ gũgũbatara kũheo mahinda nĩgetha kũgĩe na mahinda ma gũkorwo atĩ nĩ gwathondekwo na guoka wega. Gũkĩrĩ ũguo,
Muingi uria ureyumiririe guteithia kuhoria mwaki uyu ni wendekithitie mwanake umwe gutamburwo na kuheo mweke wa wira woneka thutha wake kuiga muoyo wake hatikaini kuria arahambire nyumba iguru ya ngorofa 5 te kuhuthira ngathi niguo kuhonokia aria mararemetwo ni gwithara kuma mutino-ini uyu na oho kuhota kuhingurira mai kuma matangini maiguru na kuhotithia mwaki uyu kunyihia nenebe ciaguo na kugiria gutamba nginyagia nyumba iria ingi iriganitie. Njitagwo Thuku kana Tupaki eni ndahingurira matangi ma mai ma mwena uyu muci uyu ungi na maguku kuria iguru ndakora ni maturiku ndaturikia mothe riu mai no guburu na kuria rooftop ni kuhia ndamemunya na ndamitete ndacoka ndaikuruka. Ona gutuika kihumo kia mwaki uyu gitire kirakurikana, MCA wa bodi ya Ting'ang'a Hezron Gachui hamwe na ahuri biacara aya ni marenda uthuthuria gwikwo oro na ihenya. Kuona ati mwaki uyu ni mauhoria macoka ma save andu aria othe maikaraga thiini wa nyumba ici thiini wa nyumba ici andu aria makoragwo kuo ni moimire, koguo tutire na any casualties kana any death kuringana na uria mwaki ucio kuhanaga. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thegio Gikuga ni riboti yo tukiuma Kiambu tore kaunti ya Kajiado kuria muingi wa matura Mangere Road na Kifiko gicigo-ini kia mbunge ya Kajiado ya ithwiro ni marantetani kuongereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Ica-ini ikuhe ihingo cia mici 16 nicio cietwo kwa ihinda ria mieri eri, cuma cia miako kuregwo o hamwe na mita cia mai na wa kumakania ni kuiyo gwa kihingo gia kuria nyumba cia thogora wa thi cia thirikari irako ona thengia wa gukorwo hari na arangiri mahinda-ini mothe. Wacuka wa Kiarie no ina ripoti ino makiria. Matora Mangere Road na Kifiko Kajiado ya ithwiro muingi wa guku no gukaya marakaya magitetio ni ciiko cia uhaguku wa ugitiri kwambatira kwa ihinda ria mieri eri riu. Ihingo cia mici 16 ni ciyetwo, mirango ya matuka barabara-ini, cuma cia miako iri irathii na mbere na gwakwo kurengwo na aria maratabania ciiko ici magethara. Akwe itwitwo maita meri in 1 week. Mayuka makia replace Wednesday, Sunday, Saturday hwaini utuku ucio ninge magiuka. So on Sunday morning ndakorire hatire gate. So in 1 week I replaced this gate twice. Sunday ore akeri ndira reportire na ngeheo OB number. Mbere yo guturite kuyetwo ng'ondu gukaiwo mburi gukaiwo ng'ombe no tha ici riu wici uria wikuo uria mweru ukite ni gate kumunywo na aria maramunya gate ici ri ni andu matari na guoya. When they attack at night, wana attack randomly, you can never know where they are, and it looks like a very organized crime kwa sababu watu wenye wanangoa gate leo na wanarudi kesho kuchukua the other part. Na wakifanya hiyo wanangoa ya jirani next door. They don't care whether anybody is going, which looks like somebody some places ana protect our jamaa na wanafanya na kusudi. Biwa gate hizi chuma za fence na like 1 month ago nimeibiwa chuma kutoka mwisho pale, sikakuja sikitolewa. Taile mumetoka wanarusha mawe ama chuma, wanabeba chuma na hii axe, wanabeba axe ama nyundo. Wako makania ni ati ginyagia kihingo gia kuria nyumba cia thirikari cia thogora wa thi irakwo ni gikure ona thengia wa gukorwo harangagirwo ni arangiri eri. Even the gate from Gong Vet, the Ahiti that was constructed at the other side, it was still actually removed. What disappoints most is that that gate is usually manned by 2 APs. Muingi wa guku magikuruhania wici uyu na wendia wa cuma nguru kuona matura-ini maya kuri na cienderio itanyihiire 3 cia wendia wa cuma ici. We feel now that the government must take action. Adwaya all the scrap magirem all the matwaro kura stadium or Juakari where they can be monitored and they can be accountable maundu maria mareka. Ahurira cibwa jerire ni mararehe dio, ni maroka na dio mahinge duka icio cia scrap. Up to now
nothing no ndiraigua ate kundu kungina kuno kuraiyo. Maroria maobitha borithi kunyitanira kuona makoretwo magicuganirio riria mathii kuhura riboti amu matuikaga mari muhaka-ini wa gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na ya Ithwiro. Reke tucoke mwena wa Ngong'u niguo borithi ire ya Ngong'u tondu niyo borithi ire ina maundu mothe ri ituteithie. Borithi ino ya Kibiku nayo ri onokorwo ndikwehera ri ikorwo irungwa borithi ya Ngong'u niguo tuhote kuruta wira hamwe tukona na borithi makorwo na harmonious relationship matige kurwa. Now we are wondering whether we can be able to call Kisamis, which is 30 kilometers away from here, tukuje kusaidiwa hapa when a police station in Ngong is only 1/3 of a kilometer, in fact 1 kilometer away from here where we are. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ngere Road, Kajiado ya Ithwiro, getwo Wacuka wa Kiarie. Thengio Wacuka nĩ riboti ũyũ. Johnson Zioka ũrĩa ũkoretwo arĩ chairman wa kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi nĩ akuĩte. Zioka arakuire hwaĩ wa ira mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mwena wa Athi River barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombasa. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mamũcakaĩte makiuga gĩthomo nĩ kĩũrĩtwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata. Johnson Zioka arakuire mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos mutino-ini wa barabara thutha wa ngari yake kuguthana na rori. Atuĩkire chairman wa kĩama kĩa arutani a cukuru cia mũthingi kũrĩ mwaka wa 2021 agĩtongoria amemba makĩria 23,000 na nĩwe ũkoretwo arĩ mũrutani mũnene wa cukuru wa mũthingi wa Donholm kaunti-inĩ ya Nairobi. Akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera gĩkĩro gĩa gĩthomo akĩendekithia mbeca makĩria kũgaĩrwo rũhonge rwa gĩthomo, kwarĩrĩria mũtaratara wa CBC na mageca maguo na gũtetera mabataro ma arutani. Anyiti itemi matiganĩte nĩ mamũcakaĩte arĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya wandĩkani wa arutani TSC nĩwe Nancy Macharia ũrĩa mũgwetete ta mũthomi ũrerutĩire gũcenjia ũthiũ wa gĩthomo bũrũri-inĩ, mwandĩki mũnene wa Nat Collins Oyu na ateti matiganĩte arĩ hamwe na mũmbunge Babu Owino na gavana wa tene wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko ũrĩa mũgwetete ta mũrata wake. Mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ali rĩrĩ meharĩrĩria ma mathiko manjĩtie. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Maragwa rĩu wĩkĩrĩirie thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme gũkorwo ũtetwo mbembe-inĩ icigĩrĩra-inĩ cia taũni ĩyo mũthenya wa ira. Ĩno ũhoro ũkĩte thikũ nini tu thutha wa kana ka mĩaka 3.5 kũnyitwo kĩa hinya na gũkorwo koragĩtwo na njĩra ya kĩnyamũ. Oho kũrekĩrĩkana atĩ nĩ kũrĩ na mũndũrũme ũrĩ thibitarĩ-inĩ kuma o kiumia kĩhĩtũku na nĩ thutha wake kũnyitwo kĩa hinya akiuma nduka-inĩ taũni-inĩ ĩyo. Kumana na ũhoro ũyũ aikari marahoya macokerio ma abithaa a borithi arĩa marĩ ho hau kabere makiuga nĩ mahotete kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio na arĩa marĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Riu ndeto ĩgiĩ kũhagũka kwa ũgitĩri taũni-inĩ ya Maragwa nĩ ĩkĩrĩtie njano, na ona aikari makehĩta kũrũrũngana wakorwo ũgitĩri wao ndũkũrũmbũiyo na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Matũkũya mao maumanĩte na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kuonekana mũthenya wa ira mabebe-inĩ barabara-inĩ ya kuma Murang'a gũthiĩ Maragwa. Wakĩriga makĩria nĩ atĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrarutĩtwo magego mothe na makaigwo hau keheri-inĩ ka mwĩrĩ wake. Maragwa tumekuwa na shida ya security. Kama leo kuna baba ameuawa pale, mama tumesimama na yeye hapa, mtoto wake alichinjwa 2 months ago. Like thiko ithatũ hĩtũku rĩ he ũngĩ ũranyitirwo harĩa mũndũrũme nĩ arũmeana akomete thibitarĩ. Ningĩ the following day Monday kana gakĩnyitwo, kana ka mĩaka 3, imagine gagĩkirwo maũndũ moru na gagĩcoka gakĩũra. Ithu tũroria atĩrĩrĩ Maragwa tũkũrora nakũ? Please turenda security onokorwo nĩ marutaga wĩra mũtũteithĩrĩrie tuma. Gũtiramenyekana kana mũndũrũme ũyũ aroragĩirwo hau kana mwĩrĩ wake nĩ kũrehwo ũrarehirwo ho,
no marakara ma aikari nĩ atĩ marakorwo nĩ icanjama cia ũhagũku wa ũgitĩri ũgũkĩire. Kiroko kĩa mũthĩ tũka gũkora mũndũ ũragĩirwo haha na nĩ kũndũ mĩciĩ-inĩ ya andũ tũtika nĩ kũragĩrwo kana nĩ kũrehwo thikũ igĩrĩ ona ti thiru incident ya mũthuri ũrarĩpirwo na haha ũguo mũthuri ũcio thibitarĩ ona ti mumu thikũ ingĩ na cio ithatũ kana ona gatirĩ karathiko kararĩpirwo gũkũ maragwa tũgũkĩrora na kũithuĩ guti kĩndũ kĩngĩ tũrahoya tigo security. Before 6 months kijana mwingine bado alichinjwa, so huku tunaomba tu serikali tuweke tu security. Kwetu kumeibiwa kuku 7 2 weeks Sunday baba mwingine akasodomaiziwa na hapa, tunaomba tu serikali tuangalie. Kiriro kinene nĩ thukuru ũrĩa ũrĩ hakuhĩ, amwe aciari marakorwo na guoya wa kũrekereria ciana ciao cirĩ ciki kumana na ũmaramari ũyũ. Twĩna ciana nini rĩu nginya mũndũ arathi na mwana wake kũrĩa athiĩ okorwo nĩ thoko hakuhĩ mũtinde nake nginya kĩrathi cukuru. Andũ amaragwa ithuĩ nĩ tũgeretie nginya kũhoya okorwo nĩ ngoma yũkĩte gũkũ tũgerie kũmĩkũmithia arĩa mahoyaga Ngai rekei tũthaithe Ngai tondũ Ngai noyo ngĩtugarũrĩra rĩtwa gũkũ rĩrĩ rĩa maragwa. Mũri ũyũ wonekanĩte rĩrĩ kana ka mĩaka 3.5 Elizabeth wa Maitha gatarĩ karathikwo thutha wa kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo na njĩra magigi, nake mũthuri ũmwe athiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti thutha wa kũnyitwo kĩa hinya akiuma nduka-inĩ gũkũ Maragwa mathaa-inĩ ma 3:00 cia ũtukũ kiumia gĩthiru. Maragwa nĩ gũthũkĩte biũ, nĩ gatũra kanini, nĩ mũndũ ageria gwĩkũria ũkĩinũka nĩ woheirio nĩ ũragirwo gũtirĩ kĩndũ ũrorio. Ithuĩ no tũnyitĩrĩirwo nĩ mahoya na security. Ribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Thegi Joseph Wachira nĩ riboti yo tukara Nyandarua na kũrũmĩra kuongereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ĩyo. Mũcemanio gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte nĩ wĩguithanĩirie gũkinyanĩria makinya ma naihenya nĩguo kũhukia wĩkinaĩ ũcio. Rĩu mũkana kũrĩ ahũri biacara ya nyama bao o hamwe na indo cia mĩako kuma kware-inĩ nĩ ũgathĩkĩtwo kuma thinacara cia kĩroko nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ o tiga mũndũ angĩkorwo na rũtha rwa mwanya rwa gwĩka ũguo. Simon Ngure na riboti ĩno makĩria. Thutha wa ũici wa mahiũ kuongerereka matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua na gũcũngĩrĩra mateta maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ, gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha thutha wa kũgomithania maabithaa a ũgima mwega wa mwĩrĩ, ahũri biacara ya nyama bao Kware o hamwe na honge cia ũgitĩri mũthia-inĩ wa kiumia augĩte nĩ maiguithanĩirie kũrũgamia ũkui o wothe wa nyama cia kwendia bao hamwe na indo cia mĩako kuma Kware-inĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia kĩroko o tiga mũndũ akorirwo na rũtha rwa mwanya thutha wa kũheana itũmi nginyanĩru. Forest product ta mbaũ na itingĩ na mĩtĩ ona cio nĩ twauga irĩ safirishagwo kuma thinacara nginya thinacara o tiga mũndũ ũngĩkorwo ena special permit o hamwe na product cia Kware ta maramu, mũthanga, mahiga. Maũndũ mau no megũteithĩrĩria kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩkĩrogota igoti rĩrĩa yagĩrĩire kũrogota. Nĩrĩanĩrĩra rĩnyitĩtwo mbaru nĩ ahũri biacara acio hamwe na aikari a matũra matiganĩte, ene ithĩnjĩro makiuga makoretwo magĩthũkĩrio rĩtwa nĩ tũrĩa nĩme, no magekũĩra kũrĩ ũnyitanĩri wa atabania a ciĩko icio na maabithaa aganu a ũgitĩri. Andũ matuĩria mũno mwana gavana, andũ macukana ngoguo nĩkũratuĩka ũnyitanĩri ũcio nĩ ũnyitanĩte na borithi. Koguo gavana twende tũteithĩrĩrie tondũ twĩna challenge ĩyo na ũici ũingĩhĩte mũno itũrarĩga mwena wa injinia. Mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kinangofu na Tumaini Mĩrangi-inĩ ica ikuhĩ ũkoretwo na thĩna mũnene wa kũiywo mahiũ, rĩu makĩenda thimũ ya mwĩkũĩrwo ũmwe ĩrĩga kũgwa agĩthara thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ mũingĩ ĩthuthurio nĩguo aruna ake mamenyeke na makinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Ng'ombe iria cirĩga gũthĩnjwo Tumaini ciathĩnjirwo ikĩrehwo barabara, warora mũthĩnjĩri ũrĩa wathĩnjĩtwo ng'ombe icio ona mũndũ wĩna bata wa nyama ndangĩatigirie nyama iria ciatigĩtwo hau. Koguo harĩ ng'ombe ng'ima na ngayo irũkĩruta kilo 30 na ndikuona ũrĩa wĩ mũthĩnji angĩruta wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra mũnene wa gũthiĩ kuiya. Koguo tũhencererwo security tondũ tarĩ ng'ombe kati ya handũ hau honekire ng'ombe icio he thimũ yonekire, no gũtirĩ ũndũ twacokire kũmenya na thutha kana nĩ atũra nĩ atĩa
ũhoro ũcio ũgĩthira o ũguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thegio Ngure nĩ riboti ĩyo. Naguo mũingĩ o hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Baringo nĩ mathiĩte na mbere gũcaka gĩkuũ gĩa seneta wao wakiri William Cheptumo ũrĩa ũrakuire mũthenya wa ira akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nairobi. Speaker wa bunge ya kaunti ya Baringo Vincent Kemboi atongoretie MC ya bunge gũcaka seneta wao makĩmũgweta ta mũndũ mwendia andũ na ũrohĩgĩrĩre mũno maũndũ megiĩ ũteti. Maugĩte akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtetera maũndũ megiĩ mũingĩ wa kaunti ya Baringo, mũcango wake harĩ kũhunjia thayũ na gũkũmithia ciĩko cia ũici wa mahiũ rũhonge-inĩ rwa bũrũri arĩ mamwe ma maũndũ marĩa agũtũra aririkanagwo namo. Agot kurase kimgebirem tai motegenget nebo man nigemejo tries kunyogaraba mitali timidari sije terma kwa mana bari motes. Pole kwa jamii ya kwa kina Bwana Cheptumo, pole kwa wananchi wote wa Baringo kwa sababu Cheptumo alikuwa anapendwa na kila mtu, hata yeye angestahili kuwa gavana ya kama sio hii mambo hii ingekuwa gavana ya Baringo. Nataka niseme pole kwa wananchi ya Baringo. Nataka niseme pia pole kwa Mheshimiwa Rais. So many MCs will tell you that they are where they are because of Honorable Cheptumo. Honorable Cheptumo during campaigns would always call all leaders, and even most likely of late, Honorable Cheptumo is one of the only leaders who would not go to a ward or to any electoral region without calling the MC of the region and talk to him first before he appears in that place. So to counter simply, we have lost a leader who had foresight. Tuvumilie kwa sababu tuvumilie kwa sababu Mungu anajua ni sababu ya kwamba alichukua Cheptumo. Nataka kueleza watu wa Baringo North, ninajua ni nyinyi ambaye ndio mlilete Cheptumo akuje kwa light ya siasa. Nasema watu wa Baringo North tuvumilie, tuko pamoja, sisi wote tunamon kwa sababu ya seneta yetu. Nenyebo na nduhio gĩcagi-inĩ kĩa Ebwali kaunti-inĩ ya Vihiga thutha wa mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 92 gũcokanwo na famĩlĩ yake na nĩ thutha wa ũkorwo ũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 72. Aikari a gĩcagi kĩu matabanĩtie iruga rĩa kwamũkĩra Justus Ombisi Sikoti mũciĩ ũrĩa aumire ena ũkũrũ wa mĩaka 22 na agĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu mĩethere-inĩ ya mawĩra, ũndũ ũrĩa wagagirie famĩlĩ yake kwa ihinda kuona mamwethaga no matimone. Alice Wagoi wa Maina niwe na ripoti ino makeria. Aikari a gĩcagi kĩa Ebwali kaunti-inĩ ya Vihiga maihoirwo nĩ gĩkeno thutha wa Justus Ombisi Sikote ũrĩa worire mĩaka 72 mĩhĩtũku gũkorwo agĩcoka mũciĩ. Mzee, karibu nyumbani. Ukiwa wewe ni mzee tena wewe ni pia ni baba katika ukoo. Justus aumire mũciĩ kwao arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22 na agĩthiĩ Kiambu kũrĩa arutagĩra wĩra nginya ũkũrũ-inĩ wake. Mũthuri ũyũ tũkĩmũmenya arĩ na hinya no nĩ akinyire handũ akĩaga hinya na akĩrwara, tũkĩanjia mũbango wa kũmũrigitĩra nyũmba, ona tũkĩanjia kwaria na arata na andũ a wendi mwega nĩgetha tumwethagĩre irio na maũndũ marĩa mangĩ angĩbatara. Gĩkundi kĩa Nderu Uzima kĩrĩa gĩthaitagĩra andũ akũrũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrora Justus nĩo marabangire thabarĩ ĩno ya kũinũkia Justus mũciĩ kwao thutha wa kũmwakĩra nyũmba ĩrĩa arĩikaraga. Na kũgerera ũnyitanĩri wao na tũcokerie andũ a itũra rĩa Nderi na arĩa matũrigicĩirie ngatho nĩ tũhotete kũmenya mũciĩ ũyũ na tũnyitanĩire hamwe nao tũkahota kũmwakĩra nyũmba ĩno na tũgĩũka tũgĩikara thĩ na family hamwe na chief na sub chief na thuri itũra na makĩmwĩtĩkĩra. Aikari a itũra rĩu nĩ makenereire gĩkundi kĩa Nderu Uzima nĩ wĩrutĩri wao harĩ gũtungatĩra Justus ona kuoha thabarĩ ya kũmũinũkia kuona atĩ nĩ thabarĩ ndaya. Sisi wote wale tuko hapa tunasema ni asante kwa nyinyi. Asante kwa kazi ile mmefanya. Mmejitoa mpaka huko. Na ni safari ndefu, si hapa si karibu kutoka kule. Igongona rĩu rĩtongoririo nĩ kanitha na thutha ũcio Justus aingĩririo gĩikaro-inĩ gĩake kĩerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Wagoi wa Maina.
Thegio Alice Wagwe wa maina nĩ riboti ĩyo. Nĩ ihinda rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokerera na mohoro mangĩ. Patapata nilipata kwa best yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both sides, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Best yangu akanitatua hapo nje, nikaja simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. Ku cash out nikaona pata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Wondering what next after KCSE? Enroll at Jordan College of Technology, which is a brand recognized by employers both locally and internationally. We train government-approved and highly marketable courses in journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, engineering, business, short courses and driving. We take pride in providing quality education, state-of-the-art facilities, comprehensive programs, top-notch faculty, career support and vibrant campus life. Apply now for our ongoing March Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. We mwega mwiroreri hamari tonjitagwo Stella Wangari na ni nyinyi nĩ tuhe wetereri nĩguo kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza tune yaku dial *812*790#. Ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa aini all. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Rurere rwa Gikuyu ruria ruikara gicua-ini mwena wa Malindi ni rukũngũire mĩikarĩre na ũndũire wa Mũgĩkũyũ ĩrĩ ta njĩra ya gũtambia ũndũire ũyũ kũrĩ rũciaro rũrĩa rũrĩ kuo na rũrĩa rũgũcoka. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Agĩkũyũ aya nĩ morĩtie rũrĩrĩ rũrũ gũcokanĩrĩra kuma thingo ciothe cia bũrũri nĩguo gũcokia rũĩ mũkaro. Masiwadia wa Mũrĩithi nĩ waharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩa rũikaraga Malindi gĩcũa-inĩ rũgĩtabania igongona rĩa gũcokia rũĩ mũkaro. Aikari aya makĩonania ũndũire wa Mũgĩkũyũ kuma mĩrĩre mĩikarĩre ona mĩgumbĩre. Igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ twauga nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra Mũgĩkũyũ na ũndũire wake. Tũgoka haha tũruge irio cia Ũgĩkũyũ, tũine nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ na twarie Gĩkũyũ ona twina kabira iria ingĩ. Nĩ muthenya munene muno twĩ gũkũ Malindi tũgĩkũngũĩra muthenya munene muno tũtũra twetereire
wa andu a kuma mlima Agikuyu tondu guku nikuo twikaga biashara iria citu nene na ni turaigua tukenete muno makinyita ugeni ona nduriri ingi iria cikaraga guku mugite ne bari bata wa kunyitithania Agikuyu kuma thingo ciothe cia bururi niguo kuthomithia njiarwa iria iri kuo iria igoka meikarire na unduire wa Mugikuyu. Twenda tucokanire nigetha tuhote kwaria ruga imwe na makiria ma muno twethe Mugikuyu uria witu worire tumucokie na mucie nigetha tondu tuga twita Gikuyu kamuingi koyaga ndere. Igongona-inĩ rĩrĩ monanio ma irio iria ciarugagwo nĩ Mugikuyu na indo iria ciabuthagĩrwo nĩ monanĩtio ona kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ iria cikaraga gũkũ. Aikari aya makĩoya ithenya rĩrĩ kũbunjia bata wa gũikara na thayũ na ũrũmwe kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũtekũrora kũrĩa aumĩte. Tian mwana wako ngĩmũria ũhoro wa kiuga kana gĩtarũrũ kana rũtara matiũĩ koguo tukana ni wega ni umuthi tucirehe tucige hau ginya mihumbire ni urona umuthi ndihumbite ura itehumbaga nigetha nyonie ciana unduire uria twaikaraga okie ruwi mukaro nigetha twote gucokania ciana citu iria ciurire njohi-ini iria ciurire dawa-ini cia kurevia iria ciurire bangi-ini bata witu ni gucokaniria ciana icio nigetha ruciaro ritu rutikahuke. Agikuyu a Malindi meranĩire gutabanagia magongona ta maya kaingĩ niguo gutambia kirira kia Mugikuyu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thegio Wadia nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere gũtekũmakania ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩratindĩkĩrĩirie gĩthurano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Maumĩrĩra mangĩrakĩrĩkĩrĩirie ona kũhotwo na rĩngĩ ona gĩconoko gĩtungatungu. Athathaũri a maũndũ ma watho, ũtongoria na ũnyitanĩri wa mabũrũri manyitĩrĩire atĩ kũhotwo kwa Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩkĩ gũtirarĩ kwa mũndũ kĩũmbe ĩndĩ nĩ kũhotwo gwa kĩũga gĩa bũrũri wa Kenya guthingitha kwa ndogo na mabũrũri mangĩ ũndũ ũmwe na kwambura mabarothi matarĩ na ũgĩ wa kũrũgamĩrĩra bũrũri mabũrũri-inĩ mangĩ. Gĩthurano gĩa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kĩrarĩ kĩgeranio kĩa mũtaratara ũrĩa bũrũri wa Kenya ũiyũkĩtie gũtuma ndũgũ na mabũrũri mangĩ na ithenya rĩaguo ndereti-inĩ cia ũteti, wonjoria, ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, na thutha wa kũremwo kũinũkia gĩturwa gĩkĩ, athathaũri a watho, wathani na ndũgũ cia mabũrũri maroiga atĩ ihinda nĩ ikinyu Kenya ithurime mũtaratara ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra. Tondũ bũrũri ũyũ wĩna indo nyingĩ mũno, ũguo ndaiga nĩ ũhetwo gĩtĩo kĩnene mũno, wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩhe mabũrũri marĩa mangĩ, he maũndũ maingĩ mabũrũri mangĩrani kuma gwitũ, koguo tingĩtuĩka ithuĩ twĩna maũndũ macio mothe nĩ tũraremwo nĩ gũthiĩ metha-inĩ ya diplomacy tuka-discuss na arĩa tukaiguithanĩria makona value ya gũtũhe gĩtĩ gĩkĩ na gũtũhe rĩ no ta ũrĩa mangĩhe ũrĩa ũngĩ. Kwa ihinda iraya ataramu aya maretĩkanĩria atĩ Afrika ĩkoretwo ĩkĩoya mwerekera maũndũ-inĩ matiganĩte kuma kũrĩ mĩrũgamo ya mabũrũri matare marĩa nĩ hamwe na Kenya. Kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩrĩa Kenya ĩratwarĩte mũndũ wa kĩũga kĩa Odinga nĩ ũira mũiganu ithenya rĩa Kenya Afrika nĩ rĩthingithĩte ũndũ atĩ gũtekũmakania nũ ũngĩratũmirwo gwetha wĩra ũyũ aumĩte Kenya ndangĩrawonire. Place ya Kenya harĩ Africa ĩtũmaga nginya na nja ya continent toyo na ũritũ mũno. Ona kũrĩ na andũ nja ya continent moĩ Africa nĩ bũrũri na Kenya nĩ capital city. Rĩu koguo andũ aingĩ nĩ makoragwo makuĩte Kenya na ũritũ. Ũkona China kana the East makĩenda gũka go pitch biashara kana policy ciao Africa mambagĩrĩria Kenya. Ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ tũrateire gĩtĩ kĩu rĩa kerĩ nĩ international community outside Africa ni magũkorwo magĩtũrora na njĩra ĩngĩ kũrigwo atĩrĩrĩ inyuĩ andũ aya mũrĩ na grip bado no mũhotete kũnyita Africa wega no mũrathikĩrĩrio Africa. Igũrũ rĩa gũthũrima mũtaratara ũrĩa Kenya ĩhũthagĩra gũtuma ndũgũ na mabũrũri mangĩ, ciũria cia andũ arĩa matũmagwo kũrũgamĩrĩra thirikari no ciĩyumĩrĩtie. Kenya ĩkoragwo na barothi makĩria ma 20 Afrika na ĩrahotirwo nĩ bũrũri wĩ barothi 8 tu.
Barothi aya marerĩgĩrĩirwo kũhũthia kambĩini cia gwetha gĩturwa gĩkĩ, no umithio wao ndũnonekana na njĩra nene. Athathaũri maroiga atĩ gũtirĩ umithio ũrerĩgĩrĩirwo kuma kũrĩ mabarothi aingĩ, tondũ wĩra ũyũ wa bata wateire kĩene wonekana tarĩ wa gũtuga ateti arĩa mate iturwa kana atongoria arĩa maremwo nĩ wĩra. Twĩna career diplomats aingĩ mũno. Mathoma na ũhoro wa gũthoma ũhoro wa diplomacy ũthomagwo mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ ti ũhoro wa kawaida. Discussion niyo nĩ kwenda rĩu tũkorwo andũ arĩa maratongoria embassies citũ na high commissions makorwo nĩ andũ mena ũmenyo na ũmenyo wa mũrutĩre wa wĩra, tondũ ũcio ti ũhoro wa gũthiĩ gwĩka tarĩ siasa tũreka. Ona ndũkona inegene, ona discussion ya diplomacy ndĩkorwo na inegene, nĩ kaũndũ gathiaga kaiguithanĩrio, ũkaigua nĩ twarĩkanĩra will give and take, ũguo nĩ kwarĩka, ithuĩ nĩ twamũhe kura itũ. In fact, korwo tũrarĩ na andũ arĩa magĩrĩire magĩtongoria kinya campaign ĩno in terms of diplomats, itige gũtongorio nĩ politicians. Now I'm saying this with a lot of respect. Nĩ ũngĩrakorire nĩ tũngĩronia kura nyingĩ. Na mũndũ ningĩ ũkũhota kũiguithia na kwaria rũthiomi rwa international community, nĩgetha ona wathiĩ kũiguithia president wa bũrũri mũna nĩ agũkũrora ũguo akona you have a point, we mũthomu, nĩ ũramenya what you represent bũrũri wanyu, what it stands for, na nĩ ũramenya bũrũri wa ũyũ ũtũmĩtwo witũ-rĩ, nĩkĩ twendaga na nĩkĩ tũngĩona kuma kũrĩ bũrũri wanyu, nĩgetha tũmũhe kĩrĩa bũrũri wanyu ũrenda. Igũrũ rĩa ũguo, ataaramu maroiga atĩ no nginya barothi namba ĩmwe wa bũrũri wa Kenya President William Ruto amũkĩre ũtaarani mũrũngarũ igũrũ rĩa mahinda na ũrĩa aratũma ndũmĩrĩri iria ciratũmwo cirĩ cia mabũrũri mangĩ. Ndũmĩrĩri imwe cirerĩkana atĩ nĩcio ciracũngĩrĩirie kũhotwo gũkũ. Ona ndũmĩrĩri yake thutha wa ithurano ya kuga atĩ Afrika ĩrorirwo nĩ kanya ga gũtungatwo nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa Raila Odinga, rũthiomi-inĩ rwa mabarothi no ĩtaũrwo kuga atĩ mapresident 33 arĩa marathurire Mahamud Ali Yusuf matirarĩ na ũbacĩrĩri wa gũthathaũra mũtongoria mwerũ wa AUC. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win, because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest. Mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku, ndundu ya maminista nĩ yahĩtũkirie mũtaratara mwerũ wĩna itugĩ 8 ciũrĩa Kenya yagĩrĩire gwĩtanio na mabũrũri mangĩ, ũrĩa ũtanyitwo gũtũgĩria bũrũri ũyũ Afrika na thĩinĩ wa thĩ, gũtheremia wonjoria thĩinĩ na nja wa bũrũri, kũgacĩrithia ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, no moimĩrĩra ma AUC marerĩkana atĩ maya gũcokia Kenya metha-inĩ kũrũnga mũtaratara ũyũ mwerũ nĩguo ũtwarane na ndũmĩrĩri ya kũregwo ĩrĩa ĩroimire Addis Ababa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengi mũno Wawerũ nĩ riboti ĩyo. Tũkĩhũgũkĩra ũteti wa gũkũ, orĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na kũhiũha gũkũ bũrũri-inĩ na mũingĩ ũgathiĩ na mbere na gũkaya na kũruta thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto mahĩtia. Rĩu gĩkundi gĩa Tekeleza kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa Senator wa Busia Okiya Omtata na ũrĩa ũramerĩria gĩturwa gĩa President Mata nĩ kĩambĩkĩte mũbango wa kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩenda makorwo magĩcenjio. Ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩhũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ hamwe nao. Na rĩu nĩtũnyitania nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere. Theuri, mwaro-nĩ waku. Ona ũrakenya mũkĩra wega kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya, na rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria aingĩ magĩbanga nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Atongoria matigane no mathiĩte na mbere na kũngania maoni kuma kũrĩ mũingĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marakorwo kana mũingĩ ũrona thirikari ĩtagũkorwo ĩgĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na maũndũ marĩkũ thirikari mangĩenda ĩkorwo ĩgĩka nĩgetha hihi makorwo nao nĩ maigua nĩ makĩingĩra thirikari kana nĩ makorwo makĩingĩrio mabata mao nĩ thirikari. Na hũgũ ndĩna gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ o hamwe na athuri matukanĩte. Hino nyenda makĩnjĩra nĩkĩ mareka gũkũ mwena wa Uthaya na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka. Thengi mũno gũkũ nĩ kwa Inooro TV. No nyenda ũkĩnjĩra hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũthenya ũmũthĩ. Njĩtagwo Mary Katho Mĩrĩongo, gwitũ nĩ Mĩrũ,
no haha njukite tondu wa Okiya Omtata senator ni chair lady wa Presidential Exploratory Committee. Okiya Omtata atutumite guku Nyeri County, turenda kuigua maoni ma andu a Nyeri. Turenda kuigua maoni andu a Nyeri, niki kirathumbura andu a Nyeri. Turenda kuigua twandike tutware wabici tondu maundu macio ni momo turenda machangia policy document, campaign manifesto. So umuthi ni guthikiriria andu a Nyeri niki maroiga, what exactly andu a Nyeri maroiga. Hii ni maundu mariku muraigua thirikari itekite, ni maundu mariku mungenda thirikari korwo ikihingia inyuta mbeũ njithi nigetha muigue ni mwakorwo mugikuruhanio hari mibango ya thirikari? Wa mbere thengio muno, itagwo Warui kuma guku Thaya ndi mbeũ njithi. Wa mbere maundu maria tungenda muno ta thirikari twikire, wa mbere ni thirikari maundu maria ma creating of jobs. Tuna thina muno mwingi muno wa bururi wa mawira tondu wa mbere andu ni athomu no andu matina job opportunities. Mwakeri akoni maundu ma kinya health ya mikarira ya mirino itu indo cia twahuthira wakora kwina mirimu mingi bururi uyu na andu ni maruta igoti no gutie na matirathondekwo na njira njega. Ugu turahoya thirikari ino iriku ya president ireke tucenjie maundu tondu bururi uyu mena thina na akoni mbeũ njithi urakwa kinya ni kwina maundu ma kuita andu maraita ni stress. Wakora maundu ni athuku magita 30 kana 10 no wakora maundu maria mbeca icio citiramuigana. Uguo niturahoya thirikari ithondeke economy na nikio turenda bururi uyu ngai agiteithia no twende gucenjia maundu na tukwenda gucenjia maundu tukona good leadership ta maburi mangi tuna mayu America tondu gutigituika na full wa America no support bururi uyu na mbeca kinya cia icio cia AIDS ugacuka cigatuka mbeca icio ciuka mihuko-ini ya andu. Uguo turenda a good leadership na leadership ina kwina atongoria ga guku thiini wa bururi uyu na koguo Okiya Omtata okite guku ground gwetha maundu ma kuthikiriria Wanjiku ria renda no njuge ni undu wa bata muno tondu guthikiriria Wanjiku mutingimenya maundu ma Wanjiku mwikura Nairobi. Maundu ma Wanjiku mamenyagwo ni mundu uria oka na ndikiro igua konta maundu ma urimi maundu maki ni ndina ma anake kana andu othe a Kenyans mangiheo mbeca na maheo wigiriki gutire mundu utarihota kumira tauni na problem igira expect kinya mbeũ njithi na aciari aitu ni gukorwo 80% ya youth aria mari guku thiini wa Nyeri matikanitie twagwikwo yuria andu cima kuikania niki. Wa mbere makuikania tondu matiri sawa tiko tondu na riu na ngira raia Valentine Day urataliria ire tuingira mateuga matiende mahua marenda mbeca. Uguo turenda andu magekanya muhuko tuthondekwo twikirwo mbeca muhuko ndiko twenda utongoria mwa. Thengi muno na uguo niguo andu marakiuga maundu maria thirikari bata gukihingia maria mangituma miturire yao ikorwo ikigacira. Na kuma guku kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni Ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio Theuri ni ripoti yo tukiuma Nyeri kaunti ya Kajiado kuria arita njira imwe ya kurehe wigananu matura-ini mamwe ma kaunti ya Kajiado. Kamiti ya guthaitira aria mari na mawathe bunge-ini ya kaunti iyo ni tafanite gikaro kirehete anyitite migurani hamwe niguo gwetha uria magiteithia aria mari na mawathe. Mucemanio-ini utanyitwo guteithia kunina mutugo wa kunyururio o hamwe na gwithemwe kwa aria mari na mawathe na muno ciana na airetu ni undu wa moritu maria maumanaga na wagi wa kigena gia kuigana guthuitira mihango ino thirikari-ini ya kaunti iyo. Ma-MC aya ni morete ikundi tare cia thirikari kwiyumiria na kunyitira andu aria mari na mawathe na guteithia gwetha kihonia iria githomo kuhuthirio miturire o hamwe na gutigirio motungata matiganite ni mamwe ma maria matanyitwo gukinyirio andu aya. Today we are here in Kajiado County we are in the rollout phase of a program called Disability Prevention and Rehabilitation Services Program. The program majorly aims to help in disability prevention as well as rehabilitation. Mena programu njega muno ya kuona ati mathibitari maitu mena therapy centers, ciana ni iraheo antenatal care na aciari yao na maundu maingi maria mekurigiriria disability. The purpose of this is actually to take services closer to mwananchi and also to ensure we impact persons with disabilities in a bigger way and also ensure that we've reached everybody in an equal measure. Naomba Action Aid Foundation watupe support across 25 wards ili waheshimiwa wenzangu wapate hiyo nafasi kusupport watu katika jamii.
Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Odinga gũcindwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũtongoria wa AUC, rĩu nĩ orĩtio nĩ atongoria amwe acoke na mũciĩ na gũcokanĩrĩria Akenya manyitanĩre mbaru wathani-inĩ wa President Ruto nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagacĩra na gũthiĩ na mbere. Atongoria aya arĩa manyitaga mbaru President Ruto kuma Mount Kenya marenda ndũgũ ya President na Raila ya kĩũteti ĩmate o ta ũrĩa ĩrarĩ hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa AUC. Mwandĩki wa mohoro Muthoni wa Wanyeki ena riboti ĩno. Makiaria hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa APCA mwena wa Igegania Gatundu North, matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatundu North Elijah Njoroge na mũruna weano wa Mũratha, maugĩte atĩ ona thengia wa bũrũri wa Kenya kwaga kũiyũkia ũhotani, matingĩaga ũndũ wa gũkenerera kuona mabũrũri 20 nĩ maranyitĩte mbaru Raila. Makia mũnene nĩ andũ makiaria ũhoro wa kũgwa, tondũ rĩu ni ũhoro wa mũthuri tocio gũkorwo ekinyĩtie hau arekinyĩtie atĩ ararũanĩra kũhũranĩra gĩtĩ kĩa Afrika ng'ima. That's a plus. Profile yake ngĩkandĩkwo kiu nĩ kĩng'ang'ano kĩnene mũno na aracindirwo na kura 3. Nĩ matũgĩrĩtie Raila Odinga nĩ ũndũ wa gũkorwo ararĩ ũmwe wa arĩa mararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC. Nĩ maugĩte kũhotwo kwa Raila kwahota kũgarũrania metha ya kĩũteti bũrũri-inĩ, kona rĩu Raila nĩ agũcoka na mũciĩ. Odinga na ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ ihinda o rĩothe, orĩtio nĩ atongoria anyite mbaru thirikari ya Kenya Kwanza harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno makena mũno atĩ oke athagathagie bũrũri nĩgetha andũ amwe makĩachieve kĩrĩa marenda kũachieve. No nyende kũmũthaitha ndĩmwĩre bũrũri ũyũ twanengereirio nĩ maithe maitũ, twĩna kĩhoto kĩiganu ona ithuĩ gĩa kũnengereria ciana citũ. Koguo nĩ responsibility yake ta mũtongoria na acio angĩ mathurĩtwo thĩinĩ wa bũrũri nginya ithuĩ ene tugerie kũiga thayũ wa bũrũri ũyũ, ti tondũ witũ ithuĩ nĩ ũndũ nginya wa ciana citũ na njiarwa iria igoka, tondũ ithuĩ twarĩirwo bũrũri wĩigĩte, tũtigetĩkĩre ũteti ũgayanie bũrũri, tũthiĩ njĩra ya Kongo tũcoke tũtige ciana citũ itarĩ na bũrũri ta kwao. Marĩtie igongona-inĩ rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki akwĩrĩgĩrĩirwo gwĩkinyia, no ndanatuĩka wa gwĩkinyia, gũgĩtumũka mũhuhu atĩ kũrarĩ na mũbango wake kugĩrĩrio nĩ mũingĩ. Atongoria aya nĩ mateanĩirie mĩhuhu ĩno, makiuga Kindiki nĩ akũmatũmĩte mamũrũgamĩrĩre na ciringi milioni 1 ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ waki wa kanitha. Namu kidogo atĩ nĩ kũrĩ na andũ marabanga kugĩrĩria deputy president, mau nĩ maheni, gũtirĩ mũndũ ũbangĩte kugĩrĩria deputy president na karibu gũka gũkũ gũtirĩ mũndũ ũramũria, we nĩwe deputy president wa bũrũri mũgima, na to ũcio tu acirika nĩ matwĩra na Cristiano atĩ tũrehe nginya president gũkũ nĩgetha twarĩrie maũndũ ma maendeleo, na mauga kanitha wa Idi wĩ mwena wa thirikari na tũrute thĩinĩ wa thirikari tondũ nĩ ũhoyagĩra thirikari o mũthenya. Matongoretio nĩ Bishop Simon Karatu nĩ mateanĩirie mĩario ya atĩ kuma na mũbango wa kugĩrĩria mũnini wa president. Na ithuĩ kanitha wa Independent nĩ twamuire tene tũkiuga ithuĩ tũgũikara ũũ, na ithuĩ ta Gatundu North twahana ta mwecimu witũ nĩ twaugire tũrĩ thirikari-inĩ, ũguo gũkũ mũndũ ũngĩũka kũruta thĩna. Tũtiragiria arĩa marauga matigũkĩenda gũikara harĩa tũrĩ, no nao magĩetere sherehe ya wĩke atĩa ĩthiĩ na mbere. No ĩno itũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩthũkia, na no njuge it is very unfortunate na andũ arĩa hihi marakoritwo maheana ndeto icio itarĩ na mũthingi na itarĩ njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Thenge Muthoni wa Wanyeki nĩ riboti ĩyo. Rĩu tũke mũrĩka cia ũgima wa mwĩrĩ. Aikari a mwena wa Molo nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene nĩguo kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA. Wĩyandĩkithia ũrĩa ũrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa ACK Molo nĩ mĩhang'o ĩratwarithio na mbere kũgerera mũbango wa huduma mashinani, harĩa andũ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Kwa ihinda rĩrĩ tũguthũke mwena ũcio wa Moro tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna akĩaranĩria na aikari. Nĩ ngatho studio na nĩma otaguo wakorwo gĩgĩtarĩria nĩ atĩ ngĩrĩ mwena wa Moro na ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩrĩ kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa ACK wa Moro town, harĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra magana ma aikari meyumĩrĩtie nĩguo kwĩyandĩkithia kana kũheo motungata ma thirikari, harĩa aingĩ mareyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA. Na itegũte mahinda ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria na aikari nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigua, korwo gĩkuĩrĩria tu ũkorwo gĩgĩtwĩra marĩtwa maku na hihi niwe yandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ, na hihi woya ihinda rĩigana atĩa kwĩyandĩkithia? Njĩtagwo Miriam Gacabi Karanja na nĩ ndandĩkwo SHA
nĩ tondũ niĩ ngoragwo itarĩ na magũrũ mega, no rĩrĩa ndĩraiguire mũmbunge witũ Francis Kuria Kimani nĩ ararehe huduma mashinani na ngoragwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Moro, ndoka na nĩ ndahudumiwo wega mũno na nderwo hwainĩ no ndware thibitarĩ, na ndakenera ũhoro ũcio mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrendaga gũka kwandĩkwo no ngaremwo nĩ gũka nĩ tondũ wa mĩthiĩre. Rĩu nĩ ndacokia ngatho nene mũno he mũheshimiwa witũ Kuria Kimani tondũ wa wĩra ũcio araruta, na raini ya nĩ nene mũno gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Moro, na nĩ tũrahudumiwo wega na nĩ tũcoketie ngatho nginya gwĩ thirikari nene. Nĩ ngatho mwĩrore wa Inoro TV ngĩkĩaranĩria na mũikari ũngĩ, na hihi kũringana na arĩa meyandĩkithĩtie maramwĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra. Arĩa meyandĩkithĩtie maratwĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra tondũ ona ũrĩa wandĩkĩtwo thaa ici ona ngĩrwara haha thibitarĩ ĩratuĩka no ĩmũthondeke, ithuĩ nĩ tũragoca Ngai. Nĩ ngatho tũgĩgĩtiriha na mũikari ũngĩ wa gũkũ mwena wa Moro, ũkorwo ũgĩtwĩra nĩkĩ kĩratũmĩte o ihinda iraya ũngĩkeyandĩkithia na nĩ ũrona SHA ĩno tegũgũteithia? SHA nĩ ndĩrona tegĩndeithia tondũ ona ndaigua nĩ ĩteithĩtie andũ angĩ, ona ningĩ to wega gũkĩroragĩra mũbira wĩnja. Rĩu ndĩrakiuga kaba ndĩyandĩkithie ona ningĩ ingĩre kuo thĩinĩ nĩgetha ngĩtwarane nayo ũrĩa ragĩtwarithia andũ arĩa angĩ. Although nĩ ndendaga kwĩyandĩkithia no ndinamenyaga ngũthiĩ kũ, rĩu rĩrĩa ndaiguire noka gũkũ rĩ ndakiuga nĩ ngũgĩũka ndĩyandĩkithie. Mwĩroreri wa Inoro TV nĩ motungata marĩa maraheanwo rungu rwa mũbango wa huduma mashinani, ĩndĩ to SHA ĩrĩa yandĩkithio kũrĩ na motungata mangĩ ta makuoya ibandĩ, kuoya birth certificate, oro ũndũ ũmwe na kwĩyandĩkithia motungata-inĩ maingĩ ma thirikari. No ndeto tũrarũmanĩrĩra nayo na no tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inoro TV o ta ũrĩa maũndũ megũgĩikara kuma gũkũ mwena wa Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Thegi Joel nĩ riboti ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka nini tũgũcokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Tũrĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Petowns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page kana ũtũcerere Kiambu Petans Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390.
muthenya wa gatatu tariki 19 wa Februari mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Kenneth Wambũrũ kuma Imara Land Investments Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Stress headache kaingĩ no ĩnine thikũ 2 nginya thikũ 3 angĩkorwo kĩrĩa kĩramĩrehe gĩtirahota gũ-addresswo wega. Sorry muno niĩ ndĩ mũcerere, ndawa cia mami nĩ igũthirĩte, na tondũ thibitarĩ gũtiuma nyambire gũthiĩ chemist kũgũra, kende thambe nyambie kũruga. Rĩrĩa wekĩra fertilizer wamba wathũkia mũtĩ ũcio tondũ nĩ yacendia ingĩra kĩ. Wĩ ũrĩ mwega rĩrĩa warĩa cumbĩ nĩ ũthithinaga ũgeka atĩ ngaruruta mũtĩ ndũthithinaga. Nĩtwacokereria tũmũrĩke kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa kĩama kĩa mahenya nĩkĩo AK rũhonge rwa Nyandarua nĩgĩtabanĩtie mahenya ma ciana nini cia ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 16. Atabania maugĩte muoroto nĩ gũteithĩrĩria harĩ gũkũrana na gũkũria taranda cia ciana ici irĩ o nini. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩaratarĩria. Mbĩtĩka ici irehete hamwe ciana nini cia ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 16 arĩa manyitĩte itemi macindano-inĩ maya. Atabania acio maugĩte muoroto nĩ gũteithĩrĩria gũkũrana na kwarahũra taranda cia ciana ici kuma ciĩ nini nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto kĩao. Na tũkona tũngĩambĩrĩria na ciana iria irĩ thĩ 16 years and below no tũhote gũkũria ihenya na Nyandarua na Central Region yũkĩre kĩmathako. Andũ nĩ magũkĩra ciana nĩ gũkũra mathako-inĩ na mũico tũrĩkorwo na athaki ega mũno na kaũndũ gaka nĩko tũkoretwo twagĩte. Park Kariuki ũrĩa nĩwe patron na mũikarĩri gĩtĩ wa AK rũhonge rwa Nyandarua Francis Kamau makĩhinyĩrĩria bata wa gũtabanagia mbĩtĩka ici mahinda kwa mahinda magĩkuruhania ciana nini. Nĩ kuga atĩ kĩhumo gĩa gũkũhanyũka nĩ kĩambĩrĩrie haha na tũngĩhe ihinda rĩa mĩaka 2-3 we can have a champion here. Ũrahota nginya kũwakilisha Central, Nyandarua na Kenya ng'ima umĩte o haha. Nĩ tũkũgeria kũrĩ andũ mokĩte marenda gũtũteithĩrĩria. Tugekaga trial tweka ihenya tari tweka trial makota riu ni akuma US makamahe scholarship magathie magathoma kuo oguo magithoma makahanyukaga. Litaweza kufungua njia kwa wanafunzi wengi watakaoweza kukuza talanta zao na pia wataweza kuimarika kimasomo. Mbĩtĩka ici itabanĩirio hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Mũricho Ndaragwa ĩrĩ njĩra ĩmwe ona ya kũmenyithania bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ magathĩrĩirie Isaac Machari ũrĩa nĩ mũteng'eri wa tene nĩ gũtabarĩra mbĩtĩka ici rĩu makĩũria ona anyiti itemi angĩ a mathako kũnyitanĩra gũthagania macindano ta maya. Ngiribota Inoro TV iharo-inĩ kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi nĩ riboti ona hau mwĩroreri-inĩ tũgũkorwo twĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na oho inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra kũrĩa rũrenda-inĩ rwa YouTube live ta Zabron Njũgũna, Bob Maina Nyandarua, Rose Mugambi na Kebu Mwangi Bigarege Kinangofu, Wanjiro Pauline aratirora Eldoret nake Jackson Njũgũna from Cairo na Teresia Muthoni onake ndĩrakũona. Andũ nĩ aingĩ makorwo makĩaranĩria na ithuĩ tũkamũcokeria ngatho cia mwanya ngamwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega kana mĩaraho mĩega. Tũcemanie ciehanda thaa 10. Nĩ njĩtagwo Kate Muthoni.